Thukuru wa kothi cia moko wa Kandara Technical rĩu ũtuĩkĩte ũguni mũnene kũrĩ aikari a Kandara, kuona nĩ kũ irembeko cia kanua na maniũrũ irathondekerwo, ũndũ ũrĩa aikari a mwena ũyũ maũkenereire na njĩra nene, amu rĩu nĩ kũgĩte na mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũramahotithia kũinũkia kuma ciringi 1000 nginyagia ciringi 1500 oro mũthenya. Riboti ndaheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ithaka na ĩkĩnjĩra nĩ akũtũma na marĩtwa makwa kinya gũkũ, na ngĩũka. Rĩu nĩ hingo ndĩ na wiki 2, na nĩ kawĩra kega ti koru, tondũ ndĩrona na ciana mũtu haha. Na tũramarĩha kĩndũ ũguo ciringi 10 gũtuma one masks, na kũringana na rĩu na skill development nĩ marahota gũthondeka, o mũndũ nĩ arahota gũthondeka mask kuma 100 nginya 150. Ũguo nĩ kuga o mũthenya arĩa rĩu mahotete kũ get used nĩ marahota gũthondeka ciringi 1000. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Muthoni, oigĩte itanya rĩao nĩ gũthondeka irembeko 60,000 iria igũkorwo irĩ ũguni mũnene kũrĩ arutwo wona mathomo macokereria, ũndũ ũmwe na kũhe aikari a mwena ũcio. Gũkũ akĩgathĩrĩria arĩa mararuta wĩra wa gũtuma irembeko ici, amu nĩ monanĩtie marĩ na ũhoti mũnene. Nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka masks ta ĩno ndĩnayo cia andũ agima na ciana 40,000 pieces, na tũratanya gũthondeka 60,000 pieces. Nĩ tũre andũ a itũra nĩ marehoirio nao kũruta wĩra, tondũ haha tũraringa nyoni 2 na ihiga rĩmwe, tondũ also ona tũkĩ fight COVID nĩ tũra create employment. Andũ nĩ marokire anake na airĩtu kũria wĩra wa gũtuma, na tondũ tũtirĩ na macini cia kũigana marerutĩra, marauga metĩkĩrio marehe macini ciao. Na kuona thirikari nĩ ĩrethagathaga kũgũra makĩria ma irembeko mirioni 20 cia gũkahe arutwo, mũmbunge ũyũ nĩ orĩtie wĩra ũyũ ũkaheo thukuru cia kothi cia moko kana ahũri biacara nini, arĩ ta njĩra ya kũmanyitĩrĩra mahinda-inĩ maya maritũ ma COVID-19. To nginya hingo ciothe tũcokaga kũrĩ industries iria nene, na ndaiguire arathiĩte Rivertex na arathiĩ ngwĩciria Kitui, na no wega, no gũtibatiĩ atĩ production ya 22 million masks cikũnengerwo iganda 2. Mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ oigĩte o nĩ meharĩrĩirie wega gũteithania na thirikari kũhĩtana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Nĩ tũkũhota gũkorwo twĩna opportunity ya gũteithania na community ĩno, gũtindĩka kũmahe skill ĩrĩa marabatara nĩgetha mahote gũkorwo magĩteithia kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere. Nĩ morĩtie thirikari ĩharĩrĩrie wega mbere ya gũkinyanĩria itua rĩa kũhingũra thukuru nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magitĩrwo wega kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.